Oringiri ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni ni ceceni ya Inooro TV. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna Mheshimiwa Jeremia Kioni, ni mũmbunge wa kuma kũrĩa Ndaragwa, na tũkĩnyitana nake. Jeremia Kioni ni ũrĩa ũkoretwo agĩtindĩka itanya rĩa gũcenjia mũthenya wa gĩthurano. Twenda kũmenya hihi rĩ nĩkĩ gĩtũmi gĩa gwĩka ũũ. Mheshimiwa, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Twacokia ngatho muno nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ ndamenya mwĩ Mũmbatha, na kwĩna mĩheho mĩingĩ mũno andũ marorania ambunge nĩkĩ mũreka Mũmbatha na nĩ atĩa kũrabangwo. Wa mbere na nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, ona ningĩ ũkorwo nawe Bwana Mike Njenga hwainĩ ũmũthĩ twaranĩrie maũndũ marĩa marĩ matũkoniĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, makĩria rũgongo rwitũ rwa Mount Kenya. No ona hihi mbere ya kũrika kana kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa kwenda tũkorwo nayo, ũrĩa mũnene atĩ njũkĩre rũcinĩ no ũndũ wa gũkorwo na members arĩa angĩ ambunge tũkĩarĩrĩria ndeto cia budget, na nĩ maũndũ marĩa matũkoniĩ ithuĩ ta aikari a bũrũri wa Kenya. Koguo mũndũ hetwo gĩtĩo gĩa gũkorwo ngĩarĩrĩria andũ a gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ndaragwa, no wega gũkorwo harĩa hararĩrĩrio ndeto cia mbeca, tondũ no kuo tũkũhota kũmenya kĩrĩa kĩngĩthiĩ rũgongo rwa gwitũ na kĩrĩa kĩngĩteithia andũ aitũ. Na rĩu makĩria ma marĩa mangĩ mothe no wega kũgweta nĩ tũkoretwo tũkĩigua ikai nene mũno kuma kũrĩ akũrũ arĩa makoragwo na cash transfers, na gwa kahinda matikoretwo makĩona, kana gwakorera angĩ akũrũ matirĩ makinyĩrĩrwo kuona kĩndũ na mĩaka no ĩrathiĩ. Maũndũ ta macio mateithĩkaga rĩrĩa budget ĩrathondekwo, tondũ nĩrĩo tũhotaga kũiga kando mbeca cigana ũna cia maũndũ ngũrani ngũrani. Koguo tũgũkũ kũhingia maũndũ macio ma ũgai wa mbeca, na tiga nĩ atĩ nĩ tũrĩ na gĩcigo kĩa mbunge gĩtagwo Ndaragwa, na kũrĩa kũngĩ gĩtangĩrĩ ho andũ a Ndaragwa matingĩkorwo magĩthikĩrĩrio thĩinĩ wa mbunge wa ũgai wa mbeca. Asante sana. Ni ũndũ andũ makoretwo makĩũrania, marauga mũnene wa bũrũri nake arĩ o gĩcũa-inĩ, twacoka tũkona ambunge nao me kũu, no nĩwagĩkaga nĩ gũtũthereria icio. Tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ na maũndũ marĩ mabanga maũndũ mabangagwo nĩguo macemanie ũguo, hĩndĩ ĩyo kũrekwo maũndũ macio mothe mangĩ maingĩ makahinga. Mũgĩ ndakĩrĩ mĩhere ũhoro atĩ rĩrĩa macio mothe mareka mangĩ makahinga, na nĩ njũĩ no tũgĩkorwo tũgĩkĩigua macio mangĩ megũkĩhinga. Wĩna itanya Mheshimiwa rĩa gũkorwo itanya rĩa gũcenjia mũthenya wa gĩthurano, nĩ ũhoro na nĩ ndereti ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno, andũ aingĩ magakorwo makiuga ĩhĩ ũũ ti wega, ũũ nĩ wega, na mũno nginya arĩa twĩtaga mawakiri nao magakorwo makĩũria itanya rĩrĩ nĩ itanya rĩa gũcenjia gĩthurano kana he ũndũ ũngĩ mũhithe. Ta twĩre tuo hanini tũkĩanjĩrĩria, irĩandĩkithia rĩrĩ nĩ rĩa kĩ na ũrĩcirĩtie gwa kahinda gaka nĩkĩ? Wa mbere nĩ atĩ ti ũndũ ũrĩa wĩ mbere itũ ti ũndũ twambĩrĩria mũthenya wa ira, tondũ ũndũ ũrĩa wĩ mbere itũ nĩ ũndũ wambĩrĩirie mwaka wa 2010 ũrĩa twahĩtũkirie gatiba ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra kwa mĩaka 10 rĩu na mwaka 11, na rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba ya 2010 no rĩo twarĩ na commission yetagwo Andũ Rigare Commission, Boundaries Commission, na wĩra wayo warĩ wa kũrora mĩhaka ya icigo cia mbunge iria hĩndĩ ĩyo ciarĩ 210. No nĩ kwarorirwo gũkĩoneka atĩ icigo 210 itingĩhota gũkorwo igĩteithia bũrũri ũyũ andũ makorwo magĩthura andũ arĩa mangĩenda kũmathura nĩguo mathiĩ mamarĩrĩrie mbunge, kana makorwo ta kũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwĩna ũgai wa mbeca. Nĩ ũndũ wa ũguo ũgĩhĩtũkio atĩ nĩ wega kuongererwo icigo ingĩ 80 ciume 210 ciũke 290, na nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩgĩa na arĩrĩria a icigo cia mbunge 290 arĩa makoretwo kuo kuma mwaka ũcio wa 2013 nginya mũthenya ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ.
undu uria twagire kumenya ni atiriri hindi iyo twathondekire icigo 80 tuongerera ni twacokie tugikorwo na formula thiini wa gatiba ya kuga ati niguo witikirio gukorwo ugithura mumbunge gicigo kiaku gicigo kianyu kia bunge no nginya gikorwo gikinyitie andu 130 na atatu 133 hindi ni horo wa 2010 na tweka uguo oro uria gukioneka ati twekira gikiro kia andu 133 kana 134 tondu yari hau uguo hari icigo 27 ciagirire guthario ciere mapu-ini ya constituencies thiini wa Kenya na uhoro ucio waigirirwo metha-ini na ateti atongoria aria mariho makiuga gutiri undu ugwati ta gukorwo mwe mucemanio muri handu mucoke mumirire andu mumere ati kuringana na uria twacira icigo ici 27 cia bunge ni cieherio mapu-ini ya Kenya kuma umuthi gutiri andu magucoka guthurwo uthie kumwaririria kana gukorwo kukigayo mbeca ona kana gukumenyerera ria mawatho marandikithio murithikagiriria mukunyitithanio na neighbors kana mugayanio na muhurunjwo constituencies iria muriganitie nacio uhoro ucio ni tondu nuonekire wina ugwati na tutongoretio hindi iyo ni munene wa bururi wetagwo Mwai Kibaki na uria watutongoretie ndereti-ini iyo ni munene wa bururi twinake muthenya wa umuthi tagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ukioneka undu uria mwega ni atiriri tondu nituraremwo ni kuiguithaniria tugwika atia ri na gucieheria mapu-ini ya Kenya iyo ni ucio ni uhoro wa kumbika mbara ri ni maheo miaka ta 10 tucoke tugakorwo kahinda kau tukorwo tugiciria na miaka 10 igikinya tuone tutuite itua rihana atia iguru ria constituency icio koguo otora mugikuugaga ikiumbikwo constituency 27 ikiumbikwo na niguo tucoke tugaciumburia kana tukunure tuone nduma ni kuya ciaire kana ni guthata riu kahinda ga gucikunwa ni gakinyite tondu miaka 10 ni yathirire mwaka ucio urathirire na ni twagire gukorwo tukimenya atiriri guthii na mbere ri icigo ici 27 igwikwo atia ni guthira kana ni atia twagire gwika IBC ni twagire gikaro nao o twathie bunge 2018 na ngimoria mubangite ate iguru ya constituencies icio makiuga matiri undu mangika ungitiga kwihariria thiini wa wabici maririe maundu maria magire gwikwo thiini wa wabici metereire census ya 2018 yume niguo mamenye uingi wa andu thiini wa bururi na uingi wa andu thiini wa constituencies iria 27 andu ni maciaranire kana ni gwathamirwo ni andu constituency ikiihuia gikiro kiria kiagirire kwarikia gwikwo uguo kiria kiraumirire ni atiriri andu aria magire gukorwo thiini wa constituency niguo andu meikarie ona ni kwambatirira irabatirira thi hakuma 134 turarikirie na andu riu turendwo tukorwo turi andu 164 ndikana twanyita hau ati mbere-ini twetagwo andu 134 miaka 10 mithiru tugicoka guka riu twagire gukorwo na andu 164 tondu andu no maraingiha bururi-ini riu githimo kiria twagire gukorwo nakio thiini wa constituency ici 27 ni githimi kana githimo kia andu 164 gutiri ona imwe irakuhiriria hau na ndakuga atiriri twakira oro uguo tatongoria na uhoro uyu ni twauritie IBC matuhe kihonia kuma 2018 na maikiwa meterere census ni aumire riu miaka iri ni mithiru na IBC ni ambiriria gwiciria uhoro wa kuhariria kigarani githurano na maracoka marahana ta mauga matikwenda kuhutia ndeto cia constituency nginya mwaka wa 2024 na ithuĩ tuthie tuthurane 2022 tutari na kihonia gia thutha ucio nitakuga atiriri ugathurwo 2022 na wathie bunge no ugakorwo ukirwo atiriri we umenye ndwagire gukorwo guku tondu mieri ingi iri iroka constituency yaku ni guthira rathira na nikio twenda twiririe atiriri tandu aikari aicigo ici 27 kweri no tweterere guthie twerekeirio githinjiro na tuthie tugucitio na kamukanda ta ng'ombe athie guthinjwo na tutiuga tutiguthie githinjiro kiu tondu kihonia no kioneke riu o turia kionekire hindi ya 2010 no ndu uria wihojenga ni atiriri IBC ni gwitigira maretigira kuruta wira uria magire gukorwo makiruta
maka mtondo tiwiro gitwika ati ndungirutikika no ni tondu ni wira wina uteti muingi muno na ni wira ukorwo wina ngucanio nene muno makawitigira makenda ukanengera commission iria ingi igoka mari twarikia githurano na githuga atiriri gutiri kindu nitothiite bara wathie bara ukambogetio mucingo uria uthiite naguo bara ukanengerana warikia kunengerana ukambiria kwirwo ni turwe tondu riri twetikira ithuĩ ũhoro ũyũ wa kũhonio gatagatĩ ka rĩu na gĩthurano arĩa marĩ thĩinĩ wa ndeto ya andũ acio 27 after thutha wa gĩthurano gũtirĩ kĩndũ gakorwo wĩnyitĩrĩire gĩa kũnegotiate nakĩo ũgakorwo ũrĩ nja ya nyũmba na ũgakorwo ũkĩringaringa ũrĩ na nja ukiuga hingũrĩra na nĩ makarega kũhingũra tondũ marĩ thĩinĩ nao nĩ akenu ona mbeca ciao cia kũgayana nĩ kũingĩhĩra ingĩhire kahinda karĩa tũngĩarĩrĩria na tuge nĩ tũkwenda ũhoro ũcio ũigĩrĩrwo metha-inĩ na twarĩrĩrie ta ateti tondũ it is a political decision nĩ rĩu mbere ya gĩthurano ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ constituencies ici 27 Njenga twetĩkĩra gũthiĩ ũguo nĩ tũgakora hĩndĩ gũtarĩ constituency ĩtagwo Ndaragwa na ti kahinda karaihu no hamwe 24 25 27 na 2027 ĩgĩkinya gũikia kura tũgakora constituency ĩtagwo Ndaragwa Mũkũrwe-inĩ Ũthaya Tetũ Kangema Mathioya ciothe nĩ kũmerio nĩ iria iganĩtie nacio kana eherio kaimana na ethamirio kũngĩ na ciatuĩka nĩ ciathiringanĩrwo igĩrĩ andũ no nginya magetĩkanĩra rĩtwa rĩngĩ rĩerũ tondũ ũngĩũka gwakwa gwĩtage rĩtwa rĩrĩa wokire na rĩaku na niĩ njĩtagwo rĩtwa rĩaku nĩ kũiguithania tũkũiguithania rĩtwa rĩerũ no na arĩa tũrathiĩ gũtukanĩrwo nao nĩ magire kũnyita ũũ angĩkorwo Ndaragwa ĩkuĩtukanĩrwo na Njororoko na Karaũ na Kĩbĩbĩri tũtuĩke tũkũgayania ũguo arĩa tũrathiĩ gũkora mamenye atĩrĩrĩ gũtirĩ mbeca ithuĩ tũroka nacio kwanyu tũroka kũgaya kĩrĩa mũrĩ nakĩo mbaca rĩrĩa mũkoretwo mũkĩgaĩrwo nĩyo tuoka kũgaya koguo ti ũhoro wa kuga nĩ thĩna witũ nĩ thĩna witũ na inyuĩ tondũ twaingatwo tũgũkĩra kwanyu no tũrĩa twaingatirwo rĩu tibarĩ andũ marĩkia kũingatwo rĩu tibarĩ moka Nyandarua gũtirĩ mũndũ ũtathiathire harĩa arĩ nĩguo accommodate mũndũ ũrokire koguo nĩ ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ ti ũhoro witũ ithuĩki nĩ ũhoro wa bũrũri na ningĩ rĩu nĩguo ndĩrenda gũkĩũria Njenga atĩrĩrĩ constituencies ici 27 rĩ cirĩ thĩinĩ wa kaunti 16 tũngĩtuĩka atĩ kaunti 16 andũ nĩ mokĩrĩra na mauga tũtikwenda gĩthurano tũtarĩkĩtie ũhoro ũyũ rĩ ndĩrenda gũkũria atĩ nĩ gĩthurano kĩhana atĩa kĩngĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kaunti 16 maugĩte mambe maheo kĩhonia rĩu mbere ya hĩndĩ ya gĩthurano gĩthurano kĩu nĩ gĩgwĩkĩka he kĩũria mheshimiwa andũ mareyũria andũ makeyũria mũtigĩcereirwo mũno gũtuĩka atĩ angĩkorwo ũhoro nĩ wonetwo gwa kahinda kanene na nĩ watwĩra o kuma 2018 no mwarora mũkona ndũrona ta mũgĩcereirwo mũno gũkorwo mũgĩtwara ũhoro igoti-inĩ kũringana na maũndũ marĩa igoti rĩgũkorwo kana thikũ iria igoti rĩgĩgũkorwo rĩgĩkĩheana gũthikĩrĩria cira kũũtua gĩthurano gĩa 2022 gĩtigakorwo gĩakinyire maũndũ nĩ merĩ haha wa mbere Tidũ Acherere nĩ magire gũkorwo marutĩte wĩra ũcio Acherere na njĩra ya gũkorwo nĩ metigĩrie kũruta wĩra ũcio nĩ magire kũruta tondũ ta kamĩtĩ nĩ twaikarire thĩ na tũkĩikarania nao na tũgĩikarania na andũ a Kenya Bureau of Statistics na magĩtũhakikicira atĩ nĩ makũrĩkia wĩra ũcio nĩguo IEBC yambĩrie kũruta wĩra wao wa boundaries no gũtirĩ ũndũ IEBC ĩngĩekire ũgĩtiga kuga atĩrĩrĩ nĩ manina gĩcigo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ noguo nĩguo twendaga mauge nĩ matũnina nĩguo andũ mambĩrie kuga atĩrĩrĩ nĩ twetĩkĩra kũninwo kana nĩ kĩhonia tũgũcaria IEBC nĩyo ĩraremirwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrutĩtwo na ti kũremwo nĩ gwĩtigĩra nĩguo ũhoro wa kũherera ũteti na nĩ tũkũherera ũteti ithuĩ tuone thĩna ũcio nĩ wa mbere wa kerĩ itua rĩa IEBC nĩ tũrĩũĩ already ĩrĩa twĩnayo rĩu kana ĩrĩa ĩgoka tondũ formula ya kuga kana constituency nĩ gũkorwo ho kana ndĩgũkorwo ho ĩrĩ metha-inĩ ĩrĩ thĩinĩ wa gatiba ũhoro wa constituency ici kwaga kũninwo rĩ nĩ ũhoro wa ũteti ti ũhoro wa IEBC ona ti ũhoro wa gũthiĩ igoti-inĩ atĩ nĩ wago na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ this is a political problem
na solution yayo no yonekire politically. No giya twĩtĩkane tuge atĩrĩrĩ, constituencies ikoretwo kuma 1963 igũthira kweri ciandĩkũrwo maratathi-inĩ ma bũrũri wa Kenya atĩ tũgĩikara thĩ gũcaria mbeca tũtirĩkoragwo tũkĩaria ũhoro wa mbeca cia icigo icio cia mbunge. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mwana akaumagara kuga aumĩte Othaya, aumĩte Mũkũrwe-inĩ, aumĩte Ndaragwa, aumĩte Kangema, Budalangi na kũrĩa Raisamis kana North. Nĩguo tũgũkorwo tũkwenda, nĩguo tũngĩenda ta bũrũri, ũndũ ũcio no nginya tũiguithanĩrie ta ateti, na njĩra ya kũrehe ateti metha-inĩ no gũkorwo na ũndũ tũĩ wa kuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrenda twarĩrie gĩthurano twambe tũhonio na gũtirĩ wanda na wa mũgongo atĩ twambe kuga ũhoro ũyũ ũkĩre, na nĩ solution angĩkorwo nĩ ũrona tũtiagire gũkorwo tũgĩka ũũ rĩ, we ndũgĩtũigĩrĩre solution ĩrĩa ũrona njagĩrĩru metha igũrũ tũkĩmĩarĩrĩrie. Mheshimiwa, ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩ ũteti naguo ũrugarĩ wa ũteti ũkĩingĩhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ũgakinya gwa kahinda nĩ ngũthikĩrĩirie hau kabere ũkiuga ũhoro ũyũ ũgũka ona mũno mũno gũkorwo ũkĩguna andũ agema kana Mount Kenya kĩrĩma, no ĩgakinya handũ atĩ ũhoro ũyũ no gĩtwaragwo igoti-inĩ ona ũrĩa mwega o ũrĩa ũraiguĩka wĩ mwega, nĩ gũcoka nyingĩ ũkĩingĩrio ũteti ũngĩ mũingĩ mũno tondũ ũroka rĩrĩ inyuĩ atongoria a Mount Kenya mũgayũkanĩte na njĩra nene. Na tũgayũkanĩte nĩ tondũ tũtikoretwo tũgĩciria kwĩ maũndũ maratũhinyĩrĩria ithuĩ ta rũrĩrĩ, kana andũ makaga kuona atĩ nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahinyĩrĩrio ta rũrĩrĩ, tondũ ona tũkĩaragia ũhoro wa constituency njenga nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matũhinyĩrĩirie ta rũrĩrĩ marĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ metha igũrũ mbere ya gwĩciria ona nĩ ũcio ũrarũmĩrĩra gũthiĩ 2022, tondũ kĩrĩa kĩrĩho kĩnene nĩ andũ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwenda kũrũmĩrĩra ũyũ agatuĩka president, tũtikwenda ũrĩa ũngĩ mũreciria. Na hau nyambe njuge atĩrĩrĩ, na ũnjĩtĩkĩrie ane ta nguma harĩa wauma, njuge atĩrĩrĩ, harĩ andũ arĩa makoretwo makiuga ũhoro wa Hustler Nation kana hustlers nĩ mandicaidire mĩaka ĩna mĩthiru atĩ nĩ magũkorwo makĩrũmĩrĩra deputy president agatuĩka president 2022. Hatirĩ na mbara tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right ya gwĩka ũguo, no harĩ maũndũ merĩ matatũ ngwenda kũgweta. Wa mbere nĩ atĩ mandicaidire presidential candidate wao nĩ William Ruto, marĩkia gũtuania ũguo magĩcoka magĩtũcarĩria ũngĩ mwena witũ arĩa matarĩ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩu, magĩtũcarĩria ũngĩ na makĩmwĩta Raila Odinga, makĩmwĩta Gideon o ũrĩa makwenda kũmwĩta, makiuga ũcio nĩwe witũ na ti ithuĩ twauga, nĩo matwĩra. Makĩambĩrĩria gũcindana nake na makoretwo magĩcindana na andũ acio mĩaka ĩna. Handũ hau nĩ hakwendwo haheanwo gĩtĩo, matwĩtĩkĩrie tũrĩmera kahinda karĩa karĩkinya presidential candidate witũ no. Tũngĩkorwo meciria maitũ no mathere nginya hau rĩ, nĩ tũkũhota kwarĩrĩria ndeto iria ciĩ metha igũrũ citũ, iria itũkoniĩ na iria itũmaga andũ mathiĩ gũthurana na iria itũmaga andũ mende gũkorwo thĩinĩ wa thirikari. Ũmwe wacio nĩguo ndakwĩra njenga. Wa kerĩ nĩ ũũ, andũ a rũgongo rwa Mount Kenya matarĩ maranyita, census ĩyo ya 2019 yekwo rĩ, neno ũũ nĩ ũhoro ũrĩ mabuku-inĩ ma thirikari cia ũmũthĩ. Mũndũ angĩenda gũthiĩ one mũndũ wĩtagwo Mwangi, nĩ kũrekirwo ũthuthuria wa kũmenya mbeca iria ikinyagĩra o mũndũ kĩongo gĩake rũgongo rũrĩa rĩrĩ nĩ cigana. We kũrĩ harĩa Kĩng'ero rĩ wa Ngigĩ rĩ ũkinyagĩrwo nĩ mbeca cigana, we wĩ Garissa rĩ ũkinyagĩrwo nĩ cigana, ũrĩ Kilifi rĩ ũkinyagĩrwo nĩ cigana. Na average yarĩkia gwĩkwo kũronekia kaũndũ kangĩ Mũgĩkũyũ agĩrĩire kũigua hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ararĩ agĩciria kweri nĩ kuga atĩa, na kana nĩ twagire gũkorwo tũkĩaria ndeto cia gĩthurano tũtahonetie ũrĩa ngwenda kuga ndagĩka ĩno. Na nĩ atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ arakorirwo akinyagĩrwo nĩ ciringi 4,000 kĩongo gĩake, mwana wa kwanyu akinyagĩrwo nĩ ciringi 4,000. Mwana wa rũgongo rũrĩa rũngĩ rwa andũ arĩa matarĩ na ũingĩ ta Gĩkũyũ, Njaruo na Mbarũ, ciana icio irakinyĩrwo nĩ ciringi 20,000. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana gakwa gĩkorwo gagũkorwo gagĩkinyĩrwo nĩ 4,000 rĩ, na kamũhu naguo karakinyĩrwo nĩ 20,000 rĩ, makonanĩra kũ?
gutiri handu makonanira na nikio rwongo rwitu rwa Mount Kenya ruyurite anake aingĩ na airĩtu aingĩ matarĩ na mawĩra nĩ tondũ gwitũ gũkinyaga ũtonga mũnini mũno wa bũrũri nĩ twambĩrĩirie kũgaywo nĩ matũũra marĩa mangĩ na nĩkĩo ngũhoya atĩrĩrĩ kau ona tũkĩaragĩrĩria constituency citari ũhoro wa ciũndũ 27 ũndũ ũyũ naguo nĩ twagire kũmenya twathiĩ twetĩkĩra gĩthurano tũtahonetie kaũndũ gaka twathiĩ gũikia kura ya kuga nĩ twetĩkĩra gũthĩna gũikara na thĩna na kũgayaga mbeca nini tondũ ũyũ nĩ ũndũ waubĩkirwo nĩ Mũngeretha o rĩrĩa arĩ gũkũ 1963 rĩrĩa tweheirwo 1963 na tucoke rĩu nyingĩ harĩ ũrũmwe wanyu mwĩta atongoria a Mount Kenya nĩ mũrona kahinda karĩa mũgũka mũikare thĩ mũcokanie ndundi mũcokanie thutha wa hema mũrani atĩrĩrĩ maya nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ mbere itũ he constituency si tũng'etheire cihana ta cikũra hena maũndũ mangĩ nyingĩ matũng'etheire mũrĩ andũ a kĩrĩma mahana ta megũka mathararie mũtũrĩre nĩ mũrona ta inyuĩ mũrĩ atongoria Mount Kenya ta mũkũhota gũcokania ndundu na mũiguane maũndũ marĩa ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ wa mbere no ũhoro wa gũikara thutha wa hema na thutha wa gũthiĩ Kĩambaa na gwĩka campaign thĩinĩ wa Kĩambaa rĩ nĩ wega kuga atĩ twauma Juja nĩ tũrathire kũndũ gwĩtagwo Kĩambaa na twarĩkia gĩthurano kĩa mbunge na kũrĩa Rũriĩ kĩa Juja na kũrĩa Rũriĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩyo twagĩire na mweke wa gũikara thutha wa hema tũgĩthiĩ Kĩambaa tũtinaikara thutha wa hema tũrarĩ thĩinĩ wa hema twĩroreirwo nĩ andũ na tũrathoma gĩthomo kĩnene mũno maũndũ marĩa tũrathomire merĩ matatũ nĩ maya wa mbere andũ arĩa mathurirwo nĩ magĩrĩire gũtuĩra andũ arĩa mamathurire ũrĩa bũrũri ũtariĩ njararũkũ na kũrĩa tũrathiĩ tũtige kwĩhoka andĩkwo a thirikari tũtige kwĩhoka andĩkwo a thirikari tũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa twaheirwo wa gũtarĩria andũ arĩa matũthurĩire maũndũ marĩa matũgitĩire kana marĩa tũngĩenda kuonia wa kerĩ tũthikĩrĩrie andũ arĩa matũthurire tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marĩ namo na nĩtũramaiguire thĩinĩ wa Kĩambaa njenga nĩ tũragĩire na kahinda kega thĩinĩ wa Kĩambaa onakorwo IEBC ndĩnathikĩrĩria mwanake ũrĩa tũrarũmĩrĩire kana mũthuri ũrĩa tũrageragia gũteithia thurwo arĩ mũhotani nĩ wega kuga atĩrĩrĩ tũtinauma tũrĩ ahote tũraumire tũrĩ ahotani tondũ tũkoretwo mĩaka ĩna gwitũ gũikarĩirwo nĩ andũ a hasara maheanaga o ũrĩa Uhuru atararuta wĩra Jubilee toretio na ũrĩa tũrahĩngĩcio na ũrĩa tũrathiĩ tũgwĩte mĩaka ĩna no nĩ tũracokire tũraheana thĩinĩ wa ciumia ithatũ tũrahota kwaria na andũ a Kĩambaa na nuthu ya andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa hasara maroka mwena wa thirikari na marauga nĩ twaigua ũrĩa mũrauga na nĩ mwagire gũkorwo mũgĩtwĩra ũguo kuma tene koguo gĩkwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo thĩinĩ wa ciumia ithatũ no tũgũtunye nuthu ya andũ arĩa makoretwo magĩkũnyita mbaru ta wĩyũrie mwaka ũmwe tũgwĩka atĩa na gĩkĩndauga tũtigũkorwo tũrĩ thutha wa hema tũgũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa hema tondũ rĩu nĩ tũĩ ũrĩa twagĩrĩire gwĩka na ũrĩa tũrekire Kĩambaa tũraruta nuthu ya andũ kuma rũgongo rwa Uhuru rwa mũndũ gwĩtwo William Ruto maroka mwena wa Uhuru na mwena wa Jubilee kana mwena wa kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Mount Kenya ithuĩ twĩna maũndũ tũkwenda gwĩciria ũhoro wamo na nĩma onakorwo twĩna kĩronda kĩa mwene gĩtirĩ kĩa mũiria ngoro na ningĩ o ũrĩa tũraugire nĩ atĩrĩ nyũmba ĩngĩgĩa mbĩa mũndũ ti gũcinaga mbĩa nĩ kũrora mbĩa ũkaingata maũndũ macio nĩ maratũmire andũ mauge nĩ twagĩtĩkĩra twambĩrĩrie kwaranĩria nĩkĩo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Mike Njenga na arĩa matwĩroreire hwainĩ wa ũmũthĩ tũtirĩ na guoya wa kũmenya atĩ nĩ tũĩ harĩa twagĩrĩire gũthiĩ ona tũtirĩ na guoya kana na thithi wa kuga nĩma kũrĩ andũ mahũkĩte kuma harĩa twarĩ ta atongoria Mount Kenya magathiĩ mwena ũngĩ na tũtirĩ na guoya wa kuga atĩrĩrĩ nĩma nĩ twerirwo nĩ twaheirwo presidential candidate na tũgĩtuĩka atĩ nĩwe tũgathura na ithuĩ tũtirĩ twauga ũguo na tũnua twitũ na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũrahotire kweheria andũ
nuthu ya andu 50% kuma kuria marathiite makahana ta mauma nja horo na maracoka mucii thiini wa ciumia ithatu ri acio na unyite andu acio nuthu 50% ri ni andu aikia a Kenya, aikia a kura agikuyu makoragwo mari milioni ta 7-8. Koguo weheretie nuthu ni kuga ni weheria 3.54 million. Ungeheria 3.5 million kuma hari William Ruto warenda kuhũthĩra block ĩrĩa mathondekire marĩ na ũguo, umwehererie milioni 3, umenye andũ arĩa marĩ mwena ũcio merekeire ũgwati-inĩ tondũ merekeire gũcaria gĩtĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩrĩa gĩtarĩ kuo tondũ tũtiathondekire mbunge. Twahotire Raila na kura milioni 1.4. Ũngĩheria milioni 3 gĩkabũ-inĩ kĩa Ruto agwa nja ya harĩa twarĩ na Raila, na nĩtakuga atĩa ithuĩ arĩa tũngĩkorwo mwena wake twĩharĩrie gũkorwo nja ya thirikari tondũ na tũtinathondeka gĩtĩ kĩa opposition. Koguo harĩa mũndũ ũgwĩtwo Musalia arĩ, harĩa Raila arĩ na arĩa angĩ, hau niho rĩu tũrĩ arĩa marĩ mwena wa Ruto kahinda ka ũmũthĩ. Tũrĩ nja ya thirikari tondũ gĩtĩ nginya kĩrĩa kĩa opposition kĩrathondekagwo nĩ BBI gĩtirĩ ho, na nĩ wangi nĩho twenda twambĩrĩria gũikarania twĩ thĩinĩ wa hema tũrania atĩrĩrĩ, kweri no twĩtĩkĩre gũthiĩ gũikara nja ya thirikari, nja ya mbunge, nja ya judiciary, nja ya executive tondũ gũkorwo nja kaimana. Hau ti handũ tũngĩtĩkĩria andũ aitũ makorwo, no nĩ handũ tũkũmarĩria na tũmataũrĩre mone ũgwati ũrĩa ũrĩho ũroka wakĩtie matawa tatawa ĩrĩ mbere yakwa. Tũkĩrĩkĩrĩria mheshimiwa hwainĩ wa ũmũthĩ no uga atĩ nyũmba ĩngĩgĩa mbĩa ti gũcinwo ĩcinagwo. Nyũmba ya Jubilee nayo nĩ hanĩte ta kũgĩte mbĩa iratũma andũ mathame kuma kuo magĩcitigĩre maume maikare nja yayo. Nayo Jubilee nĩ mũkorwo mũgĩcokanĩrĩra, nĩ mũkorwo mũgĩcokania, nĩ mũkorwo mũgĩũka tũkĩona ũrũmwe, nĩ tũraigua angĩ makĩrwo maresign, tũkaigua angĩ makĩrwo rĩu maikiama. Mĩbango yanyu ĩha kuma mwaka wa 2002 kuma mwaka wa 2002 mwaka wa 2002 twarĩ na kĩama gĩetagwo Rainbow. Rainbow yathondekirwo thĩinĩ wa mĩeri 4 mbere ya mũthenya wa gĩthurano. PNU yathondekirwo thĩinĩ wa mĩeri 3 mbere ya mũthenya wa gĩthurano. TNA irathondekirwo hakuhĩ mĩeri 4 kĩruta kĩu mbere ya gĩthurano. Jubilee yathondekirwo mĩeri 9 mbere ya gĩthurano. Kuma 2002 gũtirĩ kĩama gĩathondeketwo makĩria ya mwaka ũmwe mbere ya mũthenya wa gĩthurano kĩakuhĩrĩirie kũhotana. Koguo arĩa mathondekete, arĩa makoretwo kĩama gĩkoretwo kuo mĩaka 4 nĩ mamenye history ya Kenya rauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkũrũ makĩria ma mwaka gĩtirĩ kĩahotanĩra gĩthurano thĩinĩ wa mĩaka 20 ĩrĩa ĩrahĩtũkire thĩinĩ wa Kenya. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũhoro ndũrĩ ũkiragwo nongĩ nĩ ũkũrora wone kweri a Kenya nĩ mandĩte gũthikĩrĩria kaũndũ kageni. Ningĩ nĩ maroraga kĩama magarĩkia kuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ gĩtiramũkĩra angĩkorwo nĩ tũrahatũrire, nĩ tũrakohorire nuthu ya andũ thĩinĩ wa kĩama gĩkoretwo kuo mĩaka 4 twakohora nuthu na tũtigĩtie mwaka ũmwe twerekeire gĩthurano. Menya ikunia rĩu nĩrĩambĩrĩria gũkohwo gĩkohoro okahora okahora. Arĩa mangĩkorwo makĩũra nyũmba atĩ tondũ ĩna mbĩa ũtongoria naguo ndwendagwo iguoya, na no wega more nĩguo tũhote gũkĩingata mbĩa nĩ tondũ mĩingata tondũ angĩkorwo arakĩrĩkwo na no mũhĩngĩro ndũrarĩkwo tondũ ndũrarĩkwo ũkorwo rĩ nja, mbĩa icio nĩ ikwehera na nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũthondeka nyũmba ĩyo. Nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo tũgwĩkĩra nguo ya ngĩkane na tũkarora. Ningĩ tũgũcoka tũmenye atĩrĩrĩ, presidential candidate nũ eririe andũ atĩ presidential candidate witũ nĩ Raila, na Raila mwenyewe ndarĩ auga nĩ akũrũgama. Kĩrĩa Raila ekire no kũnyitana na Uhuru nĩguo tũgĩe na thayũ bũrũri-inĩ, tũhote gwĩka maũndũ marĩa twĩkĩte. Mombasa ndakinya ũmũthĩ, kĩndũ gĩa gũkũmakia nĩ harĩa Changamwe, barabara ĩrĩa ĩrakwo hau ona ndũngĩmenya ũkagera kũ tondũ barabara iraingĩra na rungu ta marima ma huko. Na nĩguo njũririe mũndũ ũrĩa ũkũnguĩte atĩrĩrĩ, ĩka inyuĩ mũhana atĩ inyuĩ no inyuĩ mũrauga ũru ndarutĩte wĩra, ino kĩnyamũ gĩkĩ kĩratwo haha rĩ
weta ajira niki mwana kwa kwa taxi ya ugatiriri ni andu aria tumumu batarona igwi ni turona nginya guku wiro uri utitwo ni Uhuru muthenya wa ira ngiuma mushitagirira ya Nyeri niro kasagana marwa kuma marwa guka nginya Keno wiro uri urarutwo wa guthondeka barabara ino ya Thika ikuruke nginya o Nyeri na hiji gagithii Nyahururu ni njuhoya githii Nyahururu githii na Ikuru nethi na yukie mawira macio mararutwo ni Uhuru ungicoka uge nduri no nduronekete ri we wihenetie no kahenia andu anyu ndura barabara ino ya Mombasa Express Highway barabara irakwo kuma Nairobi yerekeire ni Muru igirete kwanyu Wangige na King'ero maundu maya tondu turamona ri wagicoka kwira u ati gutirako turathiite daraja muthenya uyu turathiite na Musaria kuma Muiga barabara uko nethiite kundu gwitagwo Atuka inyogondete kwinyogonda irima-ini twanathii tutarathiaga kundu kurathiagwo na muthenya thiku igiri ni tondu wa ndoro na ukwama riu uguthii ndagika 30 gathii ukarikia ni turathii na turakorwo na kahinda kega muno na fathers marari kuu na turarikia na tukauma na no gundori andu a daraja atire ona inyu muri itari-ini ri andu aria marauga Uhuru ndarutite wira marauga acha na nikio ndiuga atiriri mundu wi maitho nderagurora tondu ni arona no mundu agitua ndakuona ri ndugigitinda hau tondu mundu ahota ahota gutinda na mundu akurarie na ni kwenda guthii rugendo haha kemwe kwenda kuga atiriri wira go ihenya inene dina iko yana no ningi ni kwira kwa atiri wahota kwa na kamuthweria kauga cherea utakuta mwana si wako na kuria mbere tigukoroka no ni yenda kuongera ngauga atiriri ithui agikuyu twiragwo tuhanyukaga ugituka no ngiona mugikuyu agichua to ni kuratukana ni kuinuka arainuka umbenye arirara gwake gutiri oraga kwene ona riu hahora tuona ati kiama kia Jubilee ta kwina njikaikanio tukirikia turi ogwitu na twina nyumba itu na tukarara gwitu ora tugeta nyumba iyo kugo tiga gwiciria ati kuona njikaikanio thini wa Jubilee ndu mugeni waikaikanio 202 waikaikanio 1997 waikaikanio 1992 ne matiwa na Raila waikaikanio 2007 thea twatunyirwo kiama ni ngiru na no kuraikaikanio nginya 2013 na 2017 undurare munene ni twatwirirwo tuinge ciama citu ni deputy president akimwari tutikoiga PNU tutikoiga DP taikoni utwenda ni tuguka no nyumba citu tutinge cigatwa cicina ati ni gutuke yako koguo ri kuri na nyumba nyingi na kuri na ingi thondekwo na ningi no ruci wa ndora ruci ni ngakorwo njikirite nduti ingi kana gachati kangi no nie Mheshimiwa ni ngatho nyingi muno ningienda tuthiange na mbere ningienda tukorwo tukiaria gukumia rucio mugiukira guthie maundu matiganite mungirorima gukumia ndauma haha ndathie imwe kwa imwe nginya kuria 98.9 Inoro FM twina Nderitu Ihura na mundu witwo Prof. Good night and God bless.